Uhoro waku mwirori wa Mombis TV, guku ni kwa Mombis TV na ningetwo Mombi wa Shira, na guku nikuo tukumenyithagia maria mothe marahanika online. Na ri muthenya wa umuthi ni ndiragitanya ni ngoretwo na mahinda mega, na oho ni ugitindite o wega. No before ngumenyithitie no ngwihotuka gu subscribe, gushare no karaikaga video citu. Oho ndugagskipage ad nigetha tugagituikaga a gukiona kindu, na ndukariganirwo ni turn on the notification bell nigetha hindi ciothe nda upload ugikoragwo ukikumenyithio ati guku kwa Mombis TV tukiri na video njeru. Na ri muthenya wa umuthi ni ndeto cikigie Dennis Mutara, na ni ndeto cigikoirwo cigithio muno last week, na tugikiona mĩario mĩingĩ igikiyumiria igitiganite na igikiyumiria na tugikiona aini amwe ni magikorirwo makire involved na ndwari iyo ya Dennis, na tugikiona ni akigirwo kwa mucii na agitwarwo thibitari ni gukiringana na condition yake uria yakihanaga. Na agitwarwo thibitari andu ni magietereire ni magikoretwo magigifuata uria aragithie na mbere, ni gugikorwo kuri magikoretwo magikimusupport na njira ya mahoya, na njira ya gukimuteithia financially, na angi ona physically. Magitongoretwo ni Karangu wa Muraya, na niwe ugikoretwo agikiheana update cia uria Dennis Mutara aragithie na mbere. Na kuma gwakigia na ndeto cigitiganite, na tugikiona nginya mutumia wake agikiaria ndeto uria ciragithie na mbere na uria ciakianjiriirie, ni kwakiyumiririe miario miingi muno, na angi magikiona hihi ta Dennis ategwitwarwo thibitari na akihone, kana angi magikiona hihi ta kuragibatara undu ungi beside na mahoya. No the good news ni ati Karangu wa Muraya ni agikorirwo akiandika haria Facebook-ini yake, na agikorwo agikiuga ati Dennis Mutara ni akiricokereirie na ni arakihota kurugama na gwitwara, na agikorwo agicokeria Ngai ngatho muno. Na mafans magitengera haria comment section-ini na magikorwo magikenio ni ndeto icio. Ni gukiumana na Dennis ni agikoragwo na mafans maingi muno makimwendete, na nio makigihurire haria comment-ini na magikorwo magikenio muno ni gukorwo Dennis ni agicokereirie health-ini yake na agikorwo ari mwega. No twagitanya ati Karangu ni gukorwo agikimuonania ringi nigetha andu magikorwo makimuona, ni tondu andu matikimuonete, no ni magikorirwo magikirwo ati ni agicokereirie afya yake na ni aretwara. Ni gugikorwo hindi iria agitwaragwo thibitari, mwiroreri witu ni urakiririkana ndakihotaga nginya gwitwara, ni gukorwo ni gukuo akuirwo nginya ngari-ini, na agikorwo agitwarwo thibitari kia hinya. Na no riu na tukiona nginya update agikorwo agikoma thibitari ya haria KU, na riu ni agikoretwo agicokereria afya yake, na Karangu agakiuga ati thengiu kwi Ngai tondu Dennis Mutara ni ugikorwo agicokereria mawira-ini make very soon. Na twagitanya ati Dennis Mutara ni ugikorwo agicokereria maundu-ini make, tondu ni urakiririkana ni aragikoretwo agikirwo ni Pastor Ben agikorwo agikiuma kiama akiingirire, na tugagitanya ati maundu ta macio matigikorwo magicokera ringi. Ni gugikorwo ona mafans make ni makimumisite muno na ni makimwetereire muno industry-ini, na oho andu ni marakienda gukiona agicokereria mawira-ini make. No gukorwo ni akoretwo nginya agurirwo ngari na magikihitania na mutumia wake gukiringana na maundu maria akianjirie gukiuga. Na ngucokia hau thutha hanini nguririkanie maundu maria mutumia wake agikorirwo agikiuga ni ati hindi iria Dennis akianjirie gucenjia ni riria akiambire gukimwira ati matiguthii kanitha, ndegwikira mifuto, ndegwika atia, na niho akimenyire Dennis ni agicenjetie, ni akingiranite na maundu matari mega, na no maragikoretwo
involve Muigai wa Njoroge na agĩkorwo akĩeheria na njĩra nene mũno na maũndũ macio. No mũndũ ũgwĩtwo Reverend Ben nĩ agĩkorirwo agĩkiuga Mutara akĩarĩrio atuĩke wa gũcokerera Ngai ũrĩa ainagĩra tene na amwĩhokage arĩwe gũkĩra gũgĩkorwo akĩhoka ciama ingĩ. Kwĩna kĩama kĩrĩa kĩragĩtagwo atĩ akĩingĩrire kĩa gwata ndaĩ, no maũndũ macio ti maũndũ magĩkirirwo mũkonde, nĩ gũgĩkorwo andũ nĩ marakĩrĩ na mĩario mĩingĩ mũno na gũkiuga atĩ Dennis nĩ gũgĩkorwo agĩbatara gwĩkwo maũndũ mangĩ, no andũ aingĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhoka Ngai nĩ tondũ nĩ gũgĩkorwo Dennis onake ndearirie na mĩario mĩrĩa mĩnini akĩaririe na agĩkorirwo agĩkiuga atĩ aingĩririo nĩ mwĩrĩ, na tũgagĩtanya atĩ tondũ rĩu nĩ agĩcokereirie na afya yake nĩ ĩgĩcokete, tũtigagĩkorwo tũgĩkiuga atĩ Dennis nĩ akĩrwarĩte rĩngĩ, na tũgagĩtanya oho nĩ agĩcokereirie mawĩra-inĩ make na nĩ egũgĩkorwo agĩgĩcokanwo na mũtumia wake, oho agĩcokererie wĩini, nĩ tondũ last time hĩndĩ ĩrĩa akĩrwarĩte nĩ twaiguĩte na akĩhona nĩ akoretwo auga atĩ hakĩrĩ nginya na nyĩmbo cikĩrĩ riko, hena nyĩmbo arekondaga and he is very talented na ithuothe nĩ tũĩ ũguo, na ngagĩkũhoya ta we fan wa Dennis ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũiga mahoya-inĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgagĩkorwo tũgĩkĩona atĩ nĩ agĩcokereirie wĩini-inĩ wake biũ na agakĩrũgamia na njĩra njega, na ngatho ciothe cigũgĩthiĩ kũrĩ we fan wa Dennis Mutara. Oho tũgĩtĩage mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya, nĩ gũkorwo nĩ akoragwo akĩruta wĩra mũingĩ mũno, tũkoretwo tũgĩkĩmuona kuma day one, kuma hĩndĩ ĩrĩa Dennis admitirwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ no agĩthiaga na mbere na gũkĩmũrũgamĩrĩra, na oho tũgĩkĩona Gavana Kahiga no agĩtũmire ũteithio wake na atongoria aingĩ mũno, na oho tũrarutwo agĩtanya atĩ Karangũ nĩ gũgĩkorwo agĩkĩonania Dennis Mutara na andũ nĩ megũgĩkorwo hihi magĩgĩthiĩ gũkĩmũcerera nĩgetha magĩkĩone condition yake, na oho tũkĩmenye the way forward, no tũgagĩtĩkia Ngai atĩ maũndũ mothe nĩ megũgĩthiĩ wega. Na ũguo nĩguo ngũkĩenda gũgĩkũmenyithia atĩ mũini ũgwĩtwo Dennis Mutara nĩ agĩkoretwo nĩ ahonete na akĩrũgamia rĩngĩ, na Karangũ nĩwe ũkorirwo agĩkĩandĩka harĩa, na tũgagĩtanya atĩ onawe mwĩroreri nĩ ũgĩkorwo ũkĩmuona ica ikuhĩ, na ngwĩre gũkũ nĩ kwa Movies TV. Wakĩona video citũ ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe na ũtige like haku hau, na oho ũtige comment haku hau comment section nĩgetha tũgagĩtuĩkaga a gũkĩaranĩria nawe. Thank you.